Ciama cia kiũteti igĩthiĩ na mbere kwarĩra kandi ciacio meharĩria-inĩ ma ithurano nini mweri wa 11 mwena wa mũng'ethanĩro ũronekana ũkĩhũthĩra njĩra ciothe ihi nĩguo kwaga gũkahe kĩama kĩa UDA kanya ga kuona ũhotani mũno makĩria icigo iria cirĩ na ũcindani mũhiũ. Thutha wa gũkorwo gĩkinyĩrĩirie no nginya makarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa gĩcigo mbunge mbere ya rũgongo, rĩu kĩama kĩa DCP negethukĩrio rito ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP. In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have agreed that DCP will support the Democratic Party in MBEERE North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ RIGATHI GACHAGUA nĩ worekereirie ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kũgĩa na gĩikaro na ũtongoria wa Kanju igũrũ ya kĩama gĩkĩ. GACHAGUA akiuga ndeto ĩno ĩkinyanĩirio nĩguo gũkindĩra ũrũmwe wa mwena wa mũng'ethanĩro. This decision has also been informed by the recognition that the Honorable Justin Bidan Muturi, the party leader of the Democratic Party, is a great leader from that region with enhanced capacity and undoubted leadership qualities to lead the Democratic Party into winning the seat. We shall therefore support the Democratic Party candidate and ask our members in MBEERE North to support that candidate from the Democratic Party. Icigo iria ingĩ DCP kunyita mbaru ciama ingĩ nĩ kĩama kĩa Wiper wodi-inĩ ya MUMBUNGE hamwe na kĩama kĩa DAPK Kenya wodi-inĩ ya Chwele kaunti-inĩ ya Bungoma. No na gũkĩrĩ ũguo GACHAGUA nĩ atĩtĩrithĩtie gũkanarũgamia ahũranĩri kwambĩrĩria gĩturwa kĩa president icigo ciothe cia ũmbunge na wodi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. This consensus and agreement among the parties in the united opposition only applies to the by-elections. However, let me confirm that in the 2027 general election, DCP shall field a presidential candidate and other candidates in the 290 constituencies, 47 counties, and 1,450 wards across the Republic. Uria ũrarĩ arirũkia tigiti wa kĩama kĩa DCP kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩcigo mbunge mbere ya rũgongo Kanju nĩ endiga kwĩyeheria kĩama-inĩ gĩkĩ akĩenderera kũrũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, ndũmĩrĩri yake ĩkĩonania kwaga kũiganĩra gwake na itua rĩa DCP. GACHAGUA ndanaga kũng'ethera thirikari ndeto ĩkonainie na mbirarũ cia Jubaland gũkorwo kaunti-inĩ ya Mandera, agĩthiĩ na mbere gũkinyĩrĩria ũyũ nĩ ũndũ ũragarũra mawatho ma gĩbũrũri akĩenda thirikari yeherie mbirarũ ici tĩri-inĩ wa Kenya na ihenya ũrĩa kwahoteka. If William Ruto's recklessness and casualness as militia from Jubaland continue to wreak havoc on the Kenyan soil is anything to go by, he must be advised that the presence of foreign militias in Mandera County is a direct violation of international law and a breach of Kenya's diplomatic obligations. DCP party therefore demands with immediate effect, 1, that Jubaland militia and all foreign militia be flushed out of our country and Kenyan soil with immediate effect. Ngiribotera Kamembe TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.